Githurai nĩwe mũgeni witũ wa ũmũthĩ na tũramũkũngũĩra arĩ ta ngatha nĩ maũndũ maingĩ mũno na wakĩmuona akĩaria nĩ aragia maũndũ maingĩ, nĩ aragia na atumia arĩa meyaragia na atumia arĩa matakiraga na kaũndũ gatarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, no makĩria nĩ he maũndũ mekaga ma gũteithĩrĩria mũingĩ mwena ũcio wa Githurai. Na niĩ ndĩ mũira atĩ he hĩndĩ ndamwĩrire mũndũ mwanyandĩkĩire message haha atĩ nĩ arenda gatĩ karĩa ka andũ arĩa makoragwo na wathe na Pastor Triza Thuo wa kũrĩa CFF kũrĩa mwena wa Dumberi CLF, no atĩkĩre atĩ nĩ magĩtĩ kĩu nĩ gĩakinyire kana gakari kau nĩ gakinyire ka mũndũ. Koguo nĩ mũndũ tũndĩramenya ngĩmũrehe haha aroka kwaria kĩ. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni kũrĩ ngatha itũ mũthenya wa ũmũthĩ wa Mbui wa Githurai, no kũnyandĩkĩra Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji, kana wandĩke namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488. Tũgũteaga kahinda kũhana atĩa? Kwega biũ. Ũhoro wa Githurai? Nĩ mwega biũ. Hĩndĩ gwatũraga kwĩnagwo rwĩmbo rwĩragwo atĩ na wase tumetoka Githurai. Hĩndĩ hĩndĩ Githurai yonekaga ĩ njũru ta gũtangiuma kĩndũ kĩega. Githurai rĩ, Githurai no kume kĩndũ kĩega. Na nĩkĩo na waigua atĩ aini acio mainĩte rwĩmbo rũu ihinda rĩu, rwĩmbo rũu nĩ rwabumire mũno. Ĩni. Kwanyu nĩ Githurai gĩa 44 kana gĩa 45? Gwitũ nĩ Githurai kĩa 45. O hau o Githurai taũni, ũngĩnjĩra wĩ hau ndingĩnina ndagĩka 5 itakũgĩrĩte kuma Mwena ũrĩa ũngĩ Githurai. wa Progressive kana mwena wa Equity? Mwena wa Progressive, mwena wa Equity nĩ wa Githurai gĩa 44. Oh. Ĩĩ. Koguo nĩ ngũthiĩ rakwĩta ndĩrathiĩ mwĩhoko. Ĩĩ, ũgũthiĩ ta ũrathiĩ mwĩhoko. Nĩ Wona ngũrũga reri. Warũga reri rĩ, ũgũthiĩ ta kilomita ta mita 100 ũkinye kũrĩa njikaraga. Ĩni. Na kũu nĩkuo ũkũrĩire? Na kũu nĩkuo. Okay, ndikũrĩire Gĩthũrai, ndaciarĩirwo itũũra rĩa Pangani. Mami witũ arutaga wĩra Pangani tene, agĩcoka akiuma Pangani agĩthiĩ, agĩcoka mũciĩ kwao kwao nĩ Kamahuha, itũũra rĩa Makũyũ. Makũyũ ĩrĩ thĩinĩ wa Maragwa. Na ngĩthomera kũu thukuru yetagwo Nyati Primary, ngĩcoka ngĩthiĩ thukuru ya Maragwa Muslims Girls, nĩthomeire gwa Ithĩramu. Ngĩcoka ngĩigua anga ndirahotana wega na rĩera rĩa kũu, ngĩcoka gwitũ gĩcagi ngĩthomera thukuru yetagwo Thara. Ndarĩkia thukuru nĩ ndokire mwena wa Nairobi na Thara igĩte harĩa Kaharatĩ? Ĩĩ, Thara rĩu ĩ Kaharatĩ, ti haraihu na gũthiĩ Thara. Ndaima kũu nĩ ndacokire ngĩcoka itarĩkĩtie thukuru, nĩ ndacokire ngĩũka Nairobi, ngĩikara kũndũ gwĩtagwo Toro. Ndarĩkia cukuru ngĩũka mwena wa Komarok. Komarok nĩkuo ndathire college. Ndĩ Komarok ngĩthiĩ college NIBS na ngĩka community development. Ĩĩ, community development mũndũ athomagĩra kĩ kana ĩkoragwo ĩ yake? Ah, okay, ũngĩkorwo nĩ ũrĩ mwito wa gwĩka wĩra wa community, nĩ ũgeragia gwetha kothi ĩrĩa related na wĩra wa community. Koguo maũndũ maingĩ ma community nĩ ũkũmakora kothi-inĩ ĩyo rĩrĩa ũreka kothi ĩyo, na nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya, ũgĩtaũkĩrwo, na nĩ ũkũgĩa na ũgĩ wa gwĩka maũndũ maingĩ ma community. Na ũhoro wa gũkorwo kũigua nĩ ũrenda gũteithia mũingĩ wamenyire wĩna guo rĩ? Ah, ũhoro wa gũteithia mũingĩ nĩ tuge nĩ ngoro ĩgĩkorwo ĩkĩenda ũndũ, tondũ ũngĩkorwo ũtekwenda ũndũ ndũngĩhota gũteithia mũingĩ. Koguo niĩ ngoro yakwa nĩ njiguaga ingĩona mũndũ ena thĩna handũ na ndĩna ũhoti ũcio, nĩ nyonaga reke ndĩmũteithie. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire itũra rĩa Gĩthurai, nĩ ndagucĩrĩirio mũno nĩ ciana iria twĩtaga street families, arĩa maikaraga harĩa kĩmungu-inĩ gĩa Gĩthurai, na ngĩenda kũmenya maica mao, ngĩenda kũmenya maikaraga hau nĩkĩ, ngĩenda kũmenya ciana ici nĩ iria aciari na maikaraga hau kĩmungu-inĩ nĩkĩ, makĩhũragwo nĩ heho, na rĩngĩ mũndũ ona kwao na ndathiaga. So nĩ ndaririe na amwe anini ao, ngĩaria na gĩkundi kĩnini, makĩnjĩra, amwe magakĩnjĩra, "Ĩhĩ, niĩ ndoimire gwitũ nĩ twahĩtanirie na mami, niĩ ndoimire gwitũ tondũ ndiendaga gũthoma, niĩ ndoimire gwitũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ kana ũrĩa ũngĩ." Ngĩona ingĩka ingĩkorwo na ciana ici ngacirehe hamwe ĩ, tondũ kũrĩa nĩ thĩna, kwĩhumba nĩ thĩna, ndĩmarehe hamwe na gwakwa ndĩkĩrĩ ona ga space ingiuga nĩ ngũkĩhota kũrugĩra ona andũ 20, ndĩmarugagĩre. Ndamarugĩra rĩ, ngakĩona nĩ nyitĩte itemi. Nĩguo ndambĩrĩirie program ya kũmafeed, na ngĩteithĩrĩrio nĩ gĩkundi gĩetagwo Ruiru Oracle Initiative. Nĩ gĩkundi twathondekete kĩa youth ihinda rĩu, na tũkĩambĩrĩria kũmarugagĩra. Tũkĩmarugĩra kwa ihinda, andũ nĩ ũĩ nĩ mathiaga makanoga. Ũtarĩ na mwĩto wa gũteithia community nĩ ũthiaga ũkanoga. Koguo niĩ ndianogire, nĩ ndathire na mbere. Ũũ ndarugaga mũcere na ngamarugĩra mboco, ngameta, na rĩngĩ nĩ mokaga aingĩ. Andũ makauma harĩa roundabout. Ĩĩ, makauma roundabout na magoka. Na rĩo na gĩko Ngacoka kĩrĩa kĩao na ngamo. Ĩĩ, na ngũnia makuĩte. Nguru yao. Ĩĩ, na nguru yao, magagĩũka tũgagĩikara thĩ tũka have fun, na ngakena ndaigua ndona Ndona twĩ hamwe na tũkĩrĩanĩra hamwe, ngoro yakwa ngaigua ĩgĩkena. Ngacoka tũgĩcoka ngĩthondeka program ĩyo tũmĩkage every Monday. Koguo every Monday nĩ mamenyaga, manjĩtaga, "Mathĩ, nĩ tũroka kũrĩa ũmũthĩ?" Ngakĩmera, "Ĩĩ, no tũgũka." Nĩ mageragĩra hakwa wĩra-inĩ tondũ wĩra wakwa ũkĩrĩ o hau Gĩthũrai, na makĩrana, ũmwe amenya, acio angĩ makerana nĩ megũgĩũka kũrĩa, magagĩũka na na tũkamarugĩra. Ĩyo nĩ ndekaga every Monday. Naguo every Saturday kũrĩ na kanitha ĩ hau mwena wa 44, nayo yamateithagĩrĩria o kũrĩa, magagĩthiĩ makarugĩrwo na makaheo nguo, na Saturday kwarĩ mũthenya wao wa gwĩthamba. Koguo nĩ ndeobaga Saturday ngathiĩ tũkaruga hamwe na andũ acio a kanitha ĩyo, makarĩa na magethamba na magacenjia nguo, na ithuĩ tũkarokanĩra nao Monday. Tũgacoka naguo mũthenya wa Tuesday harĩ kanitha ya Hope of Life ya PP Ngure, nĩ Bishop rĩ, onake nĩ akoragwo na initiative ĩyo ya kũmahe irio. We nĩ snack amagũragĩra na magagĩũka na akamahenge na akamahe na tũgakĩnyitanĩra nao wega. So niĩ nĩ njugaga gũteithia mũndũ nĩ ngoro. Ti atĩ no ũkorwo na mbia nyingĩ no ndũngĩhota gũteithia, no ũkorwo ũtarĩ na kĩu kĩnini wĩ nakĩo, ũkagaya, mũgakĩgayana nao, nake Ngai agũkagĩra na njĩra ingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa nawe ũrerutanĩria gũteithia. Ĩĩ, reke ndĩũrie, hĩndĩ ĩrĩa mũkũrĩ na andũ arĩa tũkĩmete cũkũra kana tũmete street children kana andũ arĩa matarĩ na gwa gũikara, hĩndĩ ĩrĩa mũraria nao mamwĩraga atĩa? Tondũ no nginya ona mũkĩrĩanĩra no arigua kaũndũ, ũiguaga akiuga atĩa mũndũ ta ũcio? Ta rĩu he mwanake ũmwe anjĩrire kwao nĩ marĩ mbeca, no kĩrĩa gĩatũmire akoima kwao nĩ gũbocwo nĩ mamu wao gũthoma. Ngĩmũria, "Ũmũthĩ ũyũ ingĩgũtwara kwanyu wage gũthoma, uge wĩrwo ndũgathome, ũrutage mawĩra mangĩ, no wĩtĩkĩre gũcoka?" Akiuga, "Ĩ, niĩ no njoke, no ndikerwo thome." Ũkona ũcio aima kwao nĩ ũndũ wa gĩthomo. Haya, ũngĩ akanjĩra, "Niĩ ndoimire gwitũ tondũ mami witũ nĩ andũmire, na andũma rĩ, ngĩthiĩ ngĩrĩa mbeca. Ndarĩa mbeca ici rĩ, ndingĩcoka mũciĩ ũcio tondũ nĩ ngũhũrwo." Rĩu akona nĩ aramakio nĩ mũciari, na nĩ ũndũ wa kũmaka kũu akamenya ndagũcoka mũciĩ kwao. Kũrĩ angĩ mageragĩra mamistritagwo nĩ aciari ao. Rĩngĩ mũndũ agakorwo either nĩ one parent na agakorwo either nĩ baba ũcio tiwe baba wao. Tuge rĩu ciana iria rĩngĩ ũkĩhika na mwana agagĩkwĩra, "Hihi niĩ tondũ baba ũcio ndanyendete tondũ tiwe baba witũ," no ũgakĩmwarĩria, ũgakĩgeria kũmwarĩria na nĩguo akageria gũcokana na aciari ake. Kũrĩ na mwanake ũmwe wa Embu, kamwana kamwe ka Embu, na nĩ twageririe gwacokania na Kaumĩte aciari ake. Embu? Ĩĩ, gagoka o Gĩthũrai, na no kuoya koire ngari gagĩũka. Kau nĩko ndĩrakwĩra nĩ mbeca koire, gatũmwo rĩ, gakĩaga gũcoka. Ngĩkera rĩu ndagĩkoria, gakĩnjĩra, ngĩmwĩra, "Rĩu ũmũthĩ ũyũ ithuĩ ti mbeca icio nini watũmĩtwo nacio nĩ 100?" Akanjĩra, "Ĩhĩ, ti mbeca nini, nĩ mbia nyingĩ, nĩ gwitũ gũtiarĩirwo mũthenya ũcio na nĩkĩo ndorire." Tũgĩthiĩ ngĩkinya ngĩmũnyitithania na aciari ake na magĩgĩkena. Akiuga rĩu nĩguo mamu wao akiugire, "Niĩ ndikageria gũkĩra mwana wakwa rĩngĩ eke atĩ kũmũtũma." Ndakĩmũtũma ũngĩkorwo maya nĩmo maciaro marĩa ma mwana wake kũra mĩaka 3. Koguo nani hau ngĩarĩria aciari no ndĩmere, rĩrĩa ũrarĩria mwana waku, tigaga kũmũhũra ũmumĩtie na nja. Mwana ahũragwo acoketie na mũciĩ na ũkamũtara, tondũ aciari aingĩ nĩ macũngagĩrĩria ciana kũra nĩ ũndũ wa ũrĩa ũramakia mwana, tondũ he mũmakĩria ũngĩmakia mwana onawe mwana waku akĩmakia ũkũmaka na agĩthiĩ. So nĩ twaragia nao maũndũ maingĩ, ũkaigua o mũndũ o mũndũ akĩrĩ ona maũndũ make tofauti, no kwĩo matendaga kũigua no macoke mũciĩ kwao. Na wamũria gĩtũmi, ndangĩkũhengere gĩtũmi kĩiganu. Na mwĩnake nĩ mũrata waku mũno. Ta rĩu niĩ Gĩthũrai ndingĩhutio ona hĩtũkĩire hau raunda thaa cigana, na tondũ nĩ mamenyire matihutagia. Koguo makoragwo bado marĩ o security njega, na nĩ anake ega ũngĩ interact nao, nĩ anake ega mũno. Na nĩ wekega mũno nĩ kũgweta ũhoro ũcio wa ciana icio cia ndigwa na ũrĩa mũgĩciroraga. No he kĩndũ kĩngĩ ndĩrona ũrutaga kũ itĩ cia gũtwa cia kũhe andũ arĩa mena wathe, tondũ nĩ mũciheanaga mũno, na he kĩmwe niĩ ndonire waheana kũrĩa Ndumberi. Okay, itĩ icio cia andũ arĩa mena wathe, he mwanake Wheelchair. wĩtagwo, yeah, wheelchair. He mwanake wĩtagwo Anthony Mwaura, na mwanake ũcio akoragwo arĩ director wa initiative ĩtagwo Partners for Care. Ona nĩyo wĩkĩrĩte? Ona nĩyo njĩkĩrĩte. Na ambĩrĩirie ũhoro wa itĩ mwena wa Limuru, na niĩ njugaga wĩra Tũkari tũu, wheelchair. Tũkari, ĩĩ. We akĩambĩrĩria no gũthiĩ athiaga gĩcagi agetha nginya wheelchair ngũrũ. Agoka rĩngĩ akahengere he kairĩtu twateithirie getagwo Wambui, agĩthakĩra kĩoro na agĩkahĩnjia wheelchair. Ngĩigua ngoro yakwa nĩ ĩragucĩrĩrio nĩ wĩra ũcio araruta, ngiuga ũngĩkorwo we aretha ona wheelchair ngũrũ nĩguo ateithie mũndũ ũrĩa atarĩ ĩ, na no gũthiĩ kũria mũndũ kana ena wheelchair rĩ, kuo nani ndĩ Wambui rĩ, na nĩguo na gũkũ gwitũ kũrĩ na andũ mena mawathe, na to gwitũ Gĩthũrai nĩ andũ aingĩ mena mawathe mangĩbatara gũteithio. Nĩ ngũmenya ona niĩ ũrĩa ingĩgeragia gwĩka, tondũ no njemanie na mũrata wakwa na ndĩmwĩre ndĩna bata wa wheelchair na ndeithie, na nĩguo tũgateithia mũndũ ũngĩ. So mwanake ũcio wĩtagwo Anthony nĩ athire ũguo, na Ngai akĩmũrathima nĩ ahotire gũthiĩ US na agĩũka na wheelchair nyingĩ. Koguo rĩrĩa acokire Kenya, ũndũ wa mbere ahũrĩre thimũ akĩnjĩra Wambui ndĩna wheelchair 10. Na niĩ ngĩmwĩra Anthony ndĩna twĩna gĩkundi gĩtaga Bright Future, na rĩna nĩ tũgakorwo na event ya charity race. Ngĩmwĩra wheelchair icio rĩ, no tũhote gũciheana mũthenya ũcio, na nĩ ngũkorwo njethete andũ arĩa mena bata wa wheelchair. Akĩnjĩra ndĩna cio 10 haha, na tondũ nĩ njũĩ nĩ ũteithagia mũingĩ nĩ ũkuona andũ a kũhe. Ngĩmwĩra nĩ sawa, na nĩeka. Na tũguo nĩ twagĩthire obici yao Kahawa Sukari kũrĩa magĩkoragwo, na ngĩthiĩ na ngĩheo itĩ na tũgĩetha andũ. In fact Njoroge nĩ kwaga ciagire kũigana, ĩĩ, tondũ andũ kwĩna andũ aingĩ mũno maracibatara. Na njuge Partners for Care nĩ mararuta wĩra mwega, acio nĩ amwe arĩa matũteithagia na wheelchair icio, na ithuĩ tũkahota gũkorwo tũgĩkinyĩra mũingĩ na gũthiĩ kũmanengera. Again ĩyo twaheanire Ndumberi ya Pastor Teresa, nowe wahete, na ngĩikara nayo ngĩmwĩra ĩno nĩ ndĩona mũndũ wa kũhe, to mũndũ rĩngĩ nĩ ũthiaga ũgakora mũndũ piũ piũ ena bata hau na hau na nĩ arabatara ũteithio. So rĩrĩa Pastor Teresa okire gũkũ akĩaria ũhoro wa mũtumia ũcio twaraga iria, na ndarĩ ndakoragwo na wheelchair, na nĩ anogaga rĩrĩa aratwara iria, na rĩngĩ ona gũtenderete ndahotaga gũtwara iria rĩake, na ngĩona hena bata tũngĩmũnengera, na nĩkĩo ndonire ndagĩtũmire message na ngĩmĩkua na ngari ngĩmĩtwara Ndumberi hĩndĩ ĩrĩa arĩ na ordination mwena ũcio wa Ndumberi. Na njuge Ngai nĩ arathimaga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũraruta wĩra wa community, na Ngai wĩra ũyũ wa community tũrutaga nĩ Ngai ũrĩhaga mũndũ. Mũndũ ndangĩhota gũkũrĩha tondũ nĩ wĩra ũkoragwo wĩrutĩire na ũgatiga maũndũ maku na ũkahũthĩra ona resources ciaku nĩguo ũgateithia mũingĩ. Koguo njugaga hĩndĩ ĩrĩa ndĩraruta wĩra ũyũ nĩmenyaga ti wĩra ndĩraruta wa tũhũ, Ngai nĩwe ũtuĩkaga wa gũkũrĩha na akũrĩhaga na njĩra nyingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa waima haha waima haha wakora mũndũ ta Nyĩrĩ, wakora mũndũ ta tuge ona ta rĩngĩ kũu Kiambu Ndumberi, kana ũgakorwo nĩ ũthiũrũrũkĩte Kiambu yothe na ũgathiĩ matũra marĩa mangĩ ũkamenya mũndũ ũyũ ena thĩna fulani. Rĩu nĩ tũthiaga kũndũ ũgakora hena cũcũ fulani wĩna thĩna, nĩ arenda gwakĩrwo nyũmba ndarĩ na ũrĩrĩ, nĩ arenda akĩrwo ũrĩrĩ na nĩ ũrenda mattress. Nĩ ũgeragia na ũkona harĩa ngũhota nĩho ngũmũteithia, no nawe ũgĩcoka gwaku Ngai ũkoraga agũkĩire na njĩra ingĩ. Koguo gũteithia mũingĩ nĩ gũkoragwo na irĩhi kuma kwĩ Ngai, no mũndũ ndageterere kwĩrĩha na mbeca cia mũingĩ, tondũ nĩ tugaga ti wega. Hĩndĩ ĩrĩa ndũkanahũthithie kĩndũ ũkiugaga we ũrenda gwĩtongia we mwene, no ũkĩmenyaga atĩ nĩ wĩra ũcio wa mũingĩ ũrenda kũruta, ũrĩkoragwo na riri hĩndĩ ciothe, gwaku gũtikagwo na Ngai ndakaga gũgũteithia kabisa. Na ĩ ũhoro wa rĩrĩ atumia kwĩyũnga na ikundi, ta rĩu nĩ mũrĩ ikundi cia atumia na nĩ mũrũraga kũndũ kũingĩ mũno, mũteithagia atumia na njĩra ĩhana atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ ikundi-inĩ icio cia atumia, ta rĩu ici tũkoretwo tũgĩthiĩ kwa ihinda rĩrĩ, nĩ tũthiaga kũmathomithia ũhoro wa table banking, na tũkera atumia to mũhaka tũikare thĩ tũreherwo, atumia nĩ twĩyũkĩrĩriei. Na hĩndĩ ĩrĩa marathomithio ũgakora okorwo nĩ ta atumia me gĩkundi, kũrĩ atumia a ikundi cia kũhũra nguo, ta rĩu amwe na Kahawa Sukari, atumia acio ũgakora nĩ meyungĩte wega. Atumia acio ũngĩmahengera macini ya kũhũra nguo, nĩ ũkoraga mũthenya nĩ marahota kũhũra nguo, yani nyũmba nyingĩ nĩ marahota gũthiĩ kũhũra nguo na makeyaka kĩmaica. Ũgakora atumia angĩ nao nĩ maratuma beads, ũkama encourage, ũkamera wĩra ũyũ ũraruta rĩ, wĩra ũyũ noguo nĩ ũkũrathimwo, na handũ ha gwetagĩrĩra ũkareherwo Kana ugage gũtirĩ mbeca, atumia nĩ gũkoragwo meyungĩte ikundi-inĩ, nĩ marahota gũkombanĩra na me hamwe, nĩ marahota gũkũrania meciria. Koguo niĩ nĩ encourage atumia gũkorwo meyungĩte ikundi na magakorwo makĩendana, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩũragaga ikundi cia atumia maita maingĩ nĩ rũmena. Kana rĩrĩa atumia makorwo me hamwe macokanĩrĩra, o rĩrĩ mathiĩte ikinya rĩ wega rĩ, ũmwe agoka kũmagucia na thutha. Atumia no nyende kũmwĩra, hĩndĩ ĩrĩa mwaungana ikundi icio, rekei mũkorwo mũnyitanĩte na mũtigetĩkĩre kũgucio nĩ ũmwe thutha, tondũ ndĩrona kĩndũ kĩũru atumia rĩrĩa me hamwe, ũmwe tu aige kaũndũ mambagĩrĩria gũcoka ũguo na thutha. Koguo niĩ tũrĩ atumia, niĩ nĩ njugaga ndiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, na niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ũĩ gũ press on, gũthiĩ tu na mbere, na ndamenya twambĩrĩria gĩkundi gĩkĩ nĩ tũgũthiĩ haraihu. Na rĩu Njoroge, he ikundi nyingĩ tũkoragwo twambĩrĩirie Gĩthũrai. Twĩna gĩkundi kĩu kĩa Ruiru Oracle Initiative, na gĩkoragwo gĩ gĩkundi kĩa yuthi, onokorwo tũkĩrorete kuma yuthi, no nĩ twakĩambĩrĩirie twĩ yuthi very strong ya Ruiru. Na twĩna gĩkundi kĩngĩ kĩĩtaga Bright Future Initiative, ona gĩkundi kĩu gĩkoragwo kĩrĩ o kĩa yuthi. Na njuge ikundi icio ũngĩkorwo ti kũnyitanĩrĩra, itingĩkoragwo igĩthiĩ na mbere, na ikundi icio tingĩkorwo ti kwĩyũmia, itingĩkoragwo igĩthiĩ na mbere. So atumia nĩ ngwenda kũmwĩra, mwĩ ikundi-inĩ, mweunga gĩkundi, ũngĩkorwo nĩ gĩkundi mũrenda gũthomithio ũhoro wa ũrĩmi, gĩkundi kĩu ĩtĩkĩrai mũkanyitana na mũgathoma ũhoro wa ũrĩmi. Ũngĩkorwo nĩ gĩkundi mũrenda gũthomithio ũhoro wa gũtuma ciondo ta icio ciuma haha, nyitanai. Ciondo icio nĩcio ũkoraga nĩ iraima gũkũ na ikendwo nĩ athũngũ rĩngĩ na nja, na mwĩna gakundi na nĩ mũraiguana, nĩ mũgũkorwo mwĩna mbeca. Mũkaomba gĩkundi kĩu ndĩrakwĩra gĩa kũhũra nguo, nĩ gĩkundi very strong gĩkoragwo Kahawa Sukari. Harĩ na gĩkundi gĩa atumia makoragwo mwĩhoko mainaga na mana, ũkona mũthenya ũmwe kũina gũkũ, ũkona gĩkundi kĩu kĩ hamwe rĩ, nĩ marahota ona gũthiĩ kũina kũndũ kũngĩ na makamĩki mbeca ciao. Koguo atumia to gũikara thĩ mareherwo, na nĩndĩrakena mũno nĩ atumia nĩ ũrĩa meyũkĩrĩirie thikũ ici. Na nĩ nyonaga ũkĩaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũteti. Rĩmwe nĩ ndũmagĩrĩra post ciaku Facebook na ngakuona ũkĩaria mũno, tikwaria mwena ũrĩa ũkoragwo ũrũgamĩrĩire, mwena wa thirikari ya Kiambu, no reke tũrore ũhoro atumia nĩ anini mũno mara tarĩu kwĩna atumia erĩ tu mena tigiti wa Jubilee, na tũraria ũhoro wa Alice Wambui na Wanjikũ wa Kĩbe Kiambu kaunti ng'ima. Nĩkĩ kĩratũma atumia marege gũkorwo makĩyũkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ nginya ũteti? Atumia na ũteti, ngwĩciria rĩmwe arũme nĩ matũcukumaga mũno harĩa kona-inĩ. Onacio maraingĩrire nĩ mageretie kũgiginyana, na ndĩkĩmere atĩrĩrĩ, nĩ erĩ gĩthurano nĩ gĩa mweri 8 wa kanana, koguo marĩ ona ũndũ wa kũgiginyana tondũ no magĩteng'eranĩtie. So mũno ũkona atumia nĩ ta he kaguoya kangĩ kaingĩraga ho, ũkaigua ai anga ndingĩhota. No nĩ ngwenda kwĩra atumia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũtigetĩkĩre kũgĩa guoya. Rekei tumĩre atumia na tũgerie kũrũgama itĩ ici cia ũteti, na ithuĩ tũmenye no tũhote. Rekei twete mweri, kwĩna atumia aingĩ mũno marũgamĩte. Ona gwitũ Rũirũ harĩ na mũtumia ũrũgamĩte gĩtĩ kĩa mbunge, na ũngĩtuĩria kũndũ kũingĩ nĩ kũrũgamĩte atumia. Atumia, rekei tũgerie kũnyitĩrĩra atumia wenzetu, tondũ atumia tũrĩ aingĩ, na atumia mangiuga ng'ania nĩwe ũkũingĩra Rũirũ mũthenya wa ũmũthĩ kana mweri 8, ng'ania nĩwe tũkaingĩria, ma atumia mangĩtĩkĩra gũgũthura no magũthure. Atumia mangiuga ũcio ũrathurirwo gatũndũ kana ũcio ũrathurirwo kũna, makiuge no makĩnyitane. No ũguo nĩ gũgakĩringana na Wanjikũ ũrĩa arakĩenda, tondũ tũgũkĩbuata uge wa Wanjikũ. No atumia mangĩgwĩtĩkĩra no maige tũrathiĩ na Wambui na tũgũthiĩ nake nginya irebe-inĩ, tũtekũrora kĩama kĩrĩkũ kana kĩama kĩrĩkũ, na tũnyitanagĩrĩre atumia. Atumia mangĩtiga kaũndũ gaka ga kugaga he no ũrĩa athiĩ harĩa rĩ, anga nĩ egũcaini gũtũkĩra. Aca, ihinda rĩa Ngai rĩakinya, Ngai no mũhaka agũtware level ĩngĩ. Ihinda rĩa Ngai rĩakinya, ona tũngĩrega, no mũhaka Ngai akũrathime. Nĩ wageithio nĩ Esther Gathogo. O ndageithĩka mũno, nĩwe mheshimiwa witũ wa Rũirũ. Haya, na nĩ wageithio nĩ Joe Mondia. Joe Mundia nĩ ndageithĩka na akĩrĩ MCA wa kũrĩa biacara nĩkuo aretagia gĩtĩ. Ĩĩ. Mũrĩmi wa kũrĩa aretwo wa Gĩcũngũ mwa. Wa Gĩcũngũ mwa etagwo Wanjanũ wa kũrĩa Kabete, onake tũmenyanĩire siasa-inĩ, na mũirĩtu ũcio nĩ very aggressive. Nĩ ndĩmwendete. Rĩu acio nĩ atumia arĩa tũraiga 2022 tũgakorwo nao kinyang'anyĩro-inĩ. Ĩĩ, na inyuĩ mũkenda kũrũgamio na inyuĩ? Ĩĩ. Ĩni. Haya, kahinda mahinda mega hĩndĩ ĩyo mũgagĩkorwo mũgĩka. Reke ngũthomere ũrĩa andũ marauga. Wambui, be blessed, waheana na kameni noko kagaĩrwo nako. Ũcio nĩ Hakimu arĩ wa Gathirwa. Asante, Haki. Haya, Rachel Jerry akaiga very inspiring, akimami ũcio Ngai amũrathime, na pia mi upenda sana, ndĩmende mũno, na kuna mwenye uniita sweetheart, ngaigua wega mũno. Mũndũ endaga gũteithia na kĩrĩa e nakĩo. Mũtumia ũcio, geithia mũtumia ũcio ta mwaci wa mwaci, na ndĩrakorera ndĩ kũndũ gwĩtagwo Zima. Geithia Wambui wa Gĩthũrai, Ngai amũrathime, to Ann Grace Mwangi. Geithia Wambui wa Gĩthũrai, ndĩra ũrĩa ndĩ mwĩhoko to Polly Williams. Mũrĩtwo Miriam Gaitho wa Flower Garage, ngathĩo mũno kahawe citwĩ hamwe mũno. Ngathĩo nĩ yangenia mũno, atumia mũrĩ a bata. Njĩtagwo Bernard Ngiri. Regina Waithira kaiga geithia Wambui na nĩ ma nĩ ngatha, she came to my rescue when my disabled kid arĩ mũrwaru mũno, no na gũtuĩka nĩ gacokire gagĩkua, no na mathiko-inĩ nĩ wamũteithirie mũno. Tagwo mamu wa Dani, ndĩ Gĩthũrai Kimbo. Maririkana Regina? Ĩĩ, mũtumia ũcio nĩ twamũteithirie, na tugaga ndũteithagia mũndũ tondũ nĩ ũmũĩ, na mũtumia ũcio ndiamũĩ, noguo araiga nĩ ũhoro wa ma, nĩ twamũteithirie nginya ndagĩka ya mũico. Ĩĩ. Haya, ndenda atĩrĩrĩ, ngũthomere rũgano rwĩ haha rwa mũndũ ĩ, na njĩra ndikamũgwete rĩtwa rĩake onĩa, no nĩ wakwa nĩ Gĩthũrai 45. Araiga aimire kwao tondũ nĩ mahĩtania na mamu wao, tondũ baba wao nĩ amũhahamaga kĩmwĩrĩ. Nĩ mũirĩtu. My dad alikuwa anani abuse sexually na nĩ ngoretwo ngĩthĩnĩka mũno, na rĩu ndĩraruta wĩra, na rĩu ndĩraruta wĩra ndĩ ta house girl, kana ndĩ ta house girl, na no nyende gũthiĩ na ngathome rĩngĩ tondũ ndatigire thukuru ndĩ form 1. Mũndũ ta ũcio, kairĩtu kau ngĩgateithia atĩa? Baba wao agĩkahama kĩmwĩrĩ, sexual abuse, mamu wao agĩkaingata, agĩthiĩ gakĩandĩkwo mĩndi na gegwakwo Gĩthũrai 45, na tondũ namba yake ĩ haha tũtikũmũgweta nginya rĩtwa. No ndĩmwĩre niĩ no nyende gũcemania na mũirĩtu ta ũcio, tondũ wa mbere ambe etĩkĩre nĩguo gwathire, na nĩ ahĩtĩirio nĩ mũciari ũcio wake, ne kũringana na ũguo aroiga atĩ no ende gũcoka cukuru, nĩ etĩkĩrĩte na no ndĩmũteithie. Niĩ no nyende tuonane nake na twaranĩrie na menye ũrĩa ingĩmũteithia ũhoro ũcio wa gũcoka cukuru. No aciari aitũ, especially athuri, woi, tũtigei maũndũ maya, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrahahama mwana waku, we wĩna kĩrumi, na kĩrumi kĩu nĩ gĩcokaga gĩgakinyĩrĩra njiarwa ciaku. Na mũciari mamu wake, no ndĩmwarĩrie ndĩmwĩre agĩrĩirwo kwĩra mwana wake oke maranĩrie na amenye we tiwe wamwĩkire gĩko kĩu, harĩ ũrĩa wamwĩkire gĩko kĩu, na amohere na mathiĩ na mbere. Thank you. Haya, nĩgetha he mũndũ anjĩra atĩrĩ, tacokera ũhoro ũcio wa gũteithia gĩkundi gĩkĩ gĩa kũhũra nguo, mũmagũragĩra macini ihana atĩa? Macini ĩno ya kũhũra nguo, no nĩ mũtongoria ũmwe wamagũrĩire macini ĩyo, na akĩmare na akĩmatwarĩra macini ĩno nene ya kũhũra nguo ya thitima, na nĩ njega tondũ nĩ mageragia kũhũra nguo mĩciĩ mĩingĩ, na nĩ O mathiaga makoya nguo magoka makahũrĩra handũ hamwe? Ĩĩ, mathiaga makoya nguo mahigĩte macini handũ hamwe, magoka makahũra na magoka na magakwanĩkĩra nguo, na wenda gũkũnjĩrwo nĩ megũgũkũnjĩra, na ũngĩenda nginya kũhũrĩrwo bathi nĩ mahũraga. Koguo nĩ gĩkundi kĩa atumia kĩũnganĩte na gĩkoragwo gĩkĩruta wĩra ũcio, na no njĩre atumia wĩra, wĩra ta ũrĩa ũngĩũka kwandĩkwo wabici, wĩra nĩ mũingĩ. Wĩra nĩ ũgũthiĩ ũtinde kwa mũndũ mũthenya mũgima na agakũrĩha. Haya, Gĩthũrai nyonaga kwĩ mawĩra maingĩ. Ũngiumĩra thaa ici Gĩthũrai kĩroko tene, ũthiĩ ũgũre gakũnia ka waru hau wĩ mũtumia, ũkaimĩrio hau Gĩthũrai thoko o hau bara-inĩ, nĩ ũkwendia na wone mbeca ciaku. Nĩ tondũ ngiuga ũguo, Njoroge, ndĩraiga nĩ ũndũ wa rĩrĩ, kũrĩ hĩndĩ twetagĩrĩra, atumia metagĩrĩra mũno, no kaigua mũndũ agĩkwĩra ndirĩ kĩna na ndiũĩ ingĩteithĩka atĩa, no kwĩna mĩaramano mĩingĩ, atumia no mateithĩke. Ũngĩĩtĩkĩra na wĩtĩkĩre wĩra ũrĩa ũraruta nĩ ũgũkũhengere mbeca, tondũ gũtirĩ mbeca ciandĩkaga nĩ cia wĩra mũna. O wĩra nĩ wĩra. Koguo atumia tũtigetĩkĩre gũikara nyũmba. Wethamba kĩroko wĩthambe ũguo ndethamba, ndathiĩ estate fulani, ndathiĩ kwa mũndũ kũgũthagũtha ngwĩre niĩ ndoka kũhũra nguo kũringana na ũrĩa ndĩigĩte, nĩ ũkũhengere wĩra ũcio wa kũhũra nguo icio, na ngĩinũka ngwĩthamba na ndĩhake maguta na thiĩ, na gũtirĩ mũndũ ũrĩmenya mbeca icio kũrĩa cioima. Haya, mũndũ angĩenda kwaranĩria nawe angĩkwarĩria atĩa? Mũndũ angĩenda tarĩu kũrĩ andũ aingĩ mũno maheaga mena bata na kwaria nawe, na maraiga nĩ mekwenda kwaranĩria nawe na njĩra ya mwanya, matirenda kũnjĩra nĩkĩ marenda gũkwĩra. Rĩu ndĩrona hau ndigĩkĩingĩrĩra. Haya, mũndũ no aingĩre Facebook page yakwa, Wambui wa Gĩthũrai, na no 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 ũni inbox message-inĩ. Yes. Ndũkwenda kũheana namba? Namba ya thimũ no heane. Ĩĩ, ũngĩnjĩtĩkĩria no ndĩmĩheane. Mĩheane. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 626 448. Gũcokera rĩngĩ. 0721 626 448. Ĩĩ, haya, ngũthomera ingĩ, ngũthomera ĩngĩ. Njoroge Mũrĩega mwena wa Mbui, njĩtagwo Lydia kuma Mombatha, naweza pata namba yake? Cause mimi hupenda sana kusaidia wenye hajiwezi huku Mombasa, maybe tunaweza saidiana. Hizo no mũteithanie nake kũrĩa Mombatha. Ĩĩ, no tũteithanie nake. Nĩakĩoya namba yaku rĩgia Wambui, no mwĩre ako ndani ndani ndani. Keep up. Njĩtagwo Elias kuma kũrĩ wĩtagwo Saba rĩgia Wambui mũno, ũmũrĩ nĩ tũrakena mũno nĩ ũndũ ũrĩa waruta wĩra, tũrute wĩra wa gũteithia andũ. Njĩtagwo Helen Wagio. Rĩgia Wambui mũno, nĩtũkenagio nĩwe mũno. No mwĩre hena mũirĩtu Mũrang'a nena thĩna wa wheelchair. Rĩgia mũgeni ũcio mũno, no mwĩre harĩa haitũ hena mũirĩtu Mũrang'a, ndanakinyĩra nĩ ha, hena mũirĩtu wĩna thĩna wa wheelchair. Nĩnjia ngathĩo mũno Wambui wa Gĩthũrai, nĩ mũtumia wa gĩtĩo mũno. Njĩtagwo Wanjirũ wa Gĩbathi, ndĩ Kenyatta Road. Ĩĩ, haya, ha no menyire gĩateti gĩtirega gũka. Wambui, I like you cause wewe uko na msimamo na wewe si wa sangwenya. Ũguo nĩ kuga atĩa? Haya, sangwenya nĩ andũ arĩa ũmũthĩ ndĩ gũkũ, rũciũ ndĩ kũrĩa. Niĩ nĩ njugaga ona mũndũ ũrĩa ndĩra support ũngĩgakinya hĩndĩ nĩ waga gũthiĩ through, ndingiuma haha gwaku rĩu ningĩ nduĩke ngũ support ũyũ, ndikoragwo na roho ũcio. Andũ makũĩ wĩ ta mũrũgamĩrĩri Ĩĩ, niĩ ngoragwo handũ waga. Ĩĩ, manjũĩ ndĩ handũ wa kabogo. Na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ through tondũ Ngai e mwena witũ. Haya, ona ha mũndũ aiga ũguo. Haya, ona Paul no disability nĩwe ũroria ũguo. Haya, mũndũ ũngĩ akaiga atĩrĩrĩ, mũtumia twĩna mawega twĩna mawega maingĩ mũno. Njĩtagwo kuma Wacuka ũcio ndananjĩra yaku wega mũno. Mũtumia ũcio nĩ arũgamaga na disabled mũno, mwĩre etĩkĩre kũrũgama onakorwo nĩ 2022 tũkamũhe kura. Njĩtagwo wa Mbano Mũmbi, ndĩ kĩũ. Gwĩtagwo kĩũ nĩ Kĩũ. kũndũ gwĩtagwo kĩũ gwĩtagwo kĩũ. Okay, gwitũ gwĩtagwo kĩũ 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 river rĩ, nĩyo ĩthiĩte ĩkajoin kũrĩa kwanyu Kiambu. Ĩĩ, rĩu Kiu River ĩyo no ĩ Kiu River gwitũ, koguo rĩu gwitũ gwĩtagwo Kĩũ, na Kĩũ yarĩ tene yarĩ wodi ĩmwe yothe, na rĩu ĩgĩkorwo ciagayani, igĩkorwo igĩtuĩka wodi ithatũ. Kwĩna wodi ya Mwĩki, na kũrĩ Mwĩki ya Nairobi, no kwĩna Mwĩki ya Gĩthũrai, na kwĩna Kĩũ na Mwĩhoko. Ĩĩ. Haya, mũndũ gwĩtwo mũtumia ũcio nĩ mũrathime mũno. Ndĩna mũrwaru wa accident ũrĩa ũrenda wheelchair. Wambui no andeithie, no amũteithie please. Ndananjĩra rĩtwa rĩake, no nĩ akena mũno nĩ ũrĩa ũraruta wĩra mwega. Thank you. No no ũhote gũcarĩria mũndũ wheelchair? Ĩĩ, nĩ ndacoka Partners for Care, nĩ ngwaria nao. Rĩu ũngĩkorwo hena mũrigo ũraingĩra, nĩ njũĩ matingĩaga kũndeithia. Nĩ kũheana maheana kana nĩ kwendia? Nĩ kũheana maheanaga. Onao marehage makaheana. Ĩĩ, na ndakwĩra mwanake ũcio ambĩrĩirie atarĩ kĩndũ na atarĩ na wheelchair, onake no gwĩthĩthaga ĩmwe akageria nake gũteithia mũndũ ũrĩa wĩna thĩna. Na nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrĩa akoretwo akĩruta, Ngai nake amwararamĩirie mĩhaka, agĩtũma akanathiĩ US na agĩtũma akanona kambuni ĩno ya Partners for Care, ĩrĩa makoretwo rĩu makĩrehe wheelchair nyingĩ mũno kuma na nja na magateithia andũ. Na madam wĩho wa disability etagwo Rahab, nĩwe ũkoragwo arũgamĩrĩire disability network thĩinĩ wa Kiambu County. Ĩĩ. About that girl who wants to go back to school, reke arie na reke connectwo na Partners for Care. Ũyũ nĩ Magi Ambassador. O ĩĩ, Magi Ambassador nake no mũruti wa wĩra ũmwe wa Partners for Care. Na nĩ tũkoretwo tũgĩteithia community ya andũ itanagweta Magi Ambassador atũma message ndaririkana. Nĩ tũrĩ gĩkundi tũthambagia ithuĩ Gĩthũrai itũ kana wadi itũ. Nĩ tũthiaga tũgatinda tũgĩthambia mĩtaro na tũgatinda tũkĩrogota gĩko. Na nĩ tũteithagĩrĩrio nĩ thirikari tondũ rĩrĩa twarogota gĩko kĩu rĩ, tũtirĩ rĩngĩ na ngari cia gũkua takataka. Koguo thirikari ya Kiambu nĩ tũteithagĩrĩria na ngari icio cia gũkua na magagĩtũteithĩrĩria na indo ona cia kũhata. No bado no gĩkundi gĩtagwo rescue team na nĩ gĩa kwĩrutĩra. Niĩ Njoroge handũ harerutĩrwo nĩ nyendete kwĩrutĩra, tondũ ona ikundi icio cia ũraigua ngĩgweta ngoragwo ti ikundi tũkoragwo atĩ cia atĩ nĩ ũrona kanyamũ ĩhĩ nĩwe ũrathiĩ kwĩrutĩra. Gũtirĩ kĩndũ tũrĩhagwo. Na nĩho ũiguire ndakwĩra we ũngĩrutĩra na wĩra ũcio ũrerutĩra wĩrutĩre na mana ti itherũ, onake Ngai ndarĩagaga gũkũrathima. Atĩrĩrĩ Wambui, ũngĩenda gũkaririkanagwo na kĩ? Tondũ andũ makĩandĩka rũgano rwaku rĩ, ndiũiga nĩ gũkora gĩkua, no ũngĩenda andũ makaririkanaga Wambui na kĩ? Aya, niĩ nĩngenda ngaririkanagwo na ciana 6 tũteithĩtie. Marũgamire nacio? Twarũgamire nacio, ona ũmũthĩ ũyũ tũrũgamĩte nacio. Na director wa Bright Future Initiative etagwo Warũĩ. Ciana icio nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa ta rĩu ingĩkũhe kesi ya ciana 2 nĩ cia mwĩki, na ngiuga ũguo madamu wĩtagwo Nancy nĩ aramenya ũrĩa ndĩroiga. Ciana icio ciaingĩrĩte form 1, mathomire form 1, magĩthiĩ form 2, magĩcoka class 8, mamu wao aga mbeca. Na nĩguo menye kesi yao nĩ ndareheirwo kesi yao nĩ madamu ũcio ndĩrakwĩra. Agĩũka akĩnjĩra kesi ya ciana icio, ngĩmenya niĩ na niĩ ndiĩtĩkagia ũndũ itonete. Nĩ ndoire magũrũ tũgĩthiĩ na mwanake ũcio wĩtagwo Warũĩ, nĩwe director wa Bright Future, na tũgĩthiĩ mũciĩ ũcio na tũgĩkora nĩma ciana icio itũraga nyũmba ciĩhingĩrĩte, ciana 2 cia nyina ũmwe airĩtu. Ciana icio tondũ nĩ magire mbeca, na tũgĩthiĩ ta gĩkundi kĩa Bright Future tũkĩra Ngai ona tũtarĩ na mbeca nĩ ũgũtũhe mbeca na nĩguo tũkona ciana ici thukuru. Rĩu ũmũthĩ ciana ici ithomagĩra mathomagĩra Uhuru Kenyatta Secondary, ĩkoragwo Kahawa Sukari mũico biũ kĩringa mwĩhoko. Na twoire ciana icio 2 cia tũirĩtu na tũkĩoya mwanake ũngĩ, kairĩtu kamwe karĩ na max 310 na kau kangĩ 311 na kamwana karĩ na 349. Rĩu icio ndĩrakũhe iria twatwarire thukuru ĩmwe ta gĩkundi kĩu. Na nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa maraumĩra thukuru mangora Gĩthũrai manjĩtaga mamu, na ngaigua ngoro yakwa ĩcoketwo nĩ thayũ. Koguo nĩ ngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa kũrũgama na ciana icio, na ngamenya atĩ maica mao nĩ macenjirie kana mũtũrĩre wao kĩmathomo nĩ wacenjirie. Koguo no niĩ ngĩririkanwo no nyende kũririkanwo na ciana ta icio ndateithirie. Ciana icio cia street families ndateithirie. Gĩciaca no nyende kũririkanwo na mũrũgamo wakwa na mũrũgamo ũrĩa nũgamĩte ona ũmũthĩ ũyũ, tondũ naniĩ ũguo waigua ndirĩ mũndũ wa kũrũgama haha, ndarũgama nawe ũmũthĩ rũciũ ngathiĩ kũrũgama na mũndũ. Aca, ndirĩ ũguo. Na ndũkaigua atĩ tondũ ndĩ mwena waku ngambĩrĩria kwaria ndeto njũru ciaku kana ngambia gũkũruma. Niĩ nĩ ndiendete maũndũ mau. Na no ngĩaria hau no njuge atĩrĩrĩ, nĩ ũru mũno ta ithuĩ atumia tondũ nĩ tũhũthagĩrwo maita maingĩ tũkambĩrĩria kwaria ta propaganda, tuge ta propaganda. Na ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Proverbs 6 mũhari wa 16 nginya 119 kũrĩ maũndũ 7 marĩa Ngai athũire. Ngai nĩ athũire mũndũ ũrutagĩra mũndũ wĩra wa maheni. Na ngĩmenyaga ũguo nĩ nyendaga gwĩtigĩra kiugo kĩa Ngai. Na ngĩarĩria atumia hĩndĩ ĩrĩa ũroka ũkaiga Wambui oigire no ũguo tiguo Wambui oigire, nĩ ũkoragwo ũkĩeneza wĩra ũmwe wa maheni. Koguo atumia tũtigage kũhũthĩka gũtwara wĩra wa maheni, na tondũ Ngai nĩ athũire. Na nĩ maũndũ mau 7 Ngai athũire. Na ũndũ ũcio ũmwe waguo nĩguo ndakwĩra, wĩra wa maheni, tondũ ũguo nĩguo wĩkĩrĩrĩirwo mũno. Mũndũ ũcio nĩ ũgakinya handũ kũherithio. Koguo ngĩarĩria atumia, atumia no tũhote, na atumia tũngĩĩtĩkia na wĩiyũrie ma gũtirĩ ũndũ ũtangĩka na gũtirĩ handũ ũtangĩthiĩ. Thank you mũno. My mama alipata ajali 2017 na nikiwa form 2, na kutoka that time sijaweza kurudi shule kwa sababu ameumia mguu, hawezi tembea. Mnaweza ni help mimi jitagwo Jenny kuma Githurai ya 44. Haya, ona mbeo heanire mũndũ no anjarĩrie through na mbeo, na niĩ ũguo Ngai andeithĩtie nĩ ngũgeria kwaria na andũ Acio arata Partners for Care, na amenye ũrĩa mangĩ tũngĩteithania nao na tũngĩteithania na andũ acio mena bata wa wheelchair. By the way, mwa volunteers mũndũ ũngĩenda kwĩrutĩra gũteithĩrĩria andũ ũra taru Partners for Care moka andũ akaruta wĩra ũrĩa angĩhota kũruta, ona ngorwo rĩngĩ na mbeca oke arute wĩra wa gũteithĩrĩria. Nĩ tuoyaga na nĩ tũkenaga mũno ona ta rĩu ũguo tũrarĩa thaa ici, wahota kũigua mũndũ oigĩte wĩna wheelchair yake handũ na igue hena andũ mena need, koguo no wone mũndũ erutĩire na akoiga niĩ nĩ ngũteithĩrĩria mũndũ ũcio na ndĩkĩmũrehere wheelchair. Gacoka Njoroge mweri 15 mweri wa July nĩ tũkoragwo tũgĩkũngũĩra mwaka ũmwe wa mĩaka, tũgakorwo tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩrĩa kuma rĩrĩa twabomire gĩkundi kĩa Bright Future, na hĩndĩ ĩyo tũkoragwo tũkĩririkana andũ akũrũ. Andũ akũrũ nĩ tũmarehage hamwe tũkamahe irio, na mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo tũkĩririkana ona ciana icio itehotete, na nĩ tũgakorwo tũkĩmahe irio. Koguo na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũngĩteithio, mũndũ ũngĩhota gũka no oke tũnyitanĩre nake, mũndũ ũngĩhota kũruga, mostly nĩ kũruga tũkaruga, na nĩ tũkĩmaheage nguo iria twĩkĩrĩ nacio. Nĩ tũgakorwo kũrĩa Mwĩhoko Christ Our Refuge Children's Home. Mweri cigana? Mweri 15 July tũgakorwo tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩrĩ ya maũndũ marĩa Bright Future ĩkĩte. Haya, nĩ wega mũno. Ngwĩciria Kamau nĩ akinya na Kamau ndangĩaga kĩũria kuma kũrĩ we kana kĩũria gĩkũria. Wambũigeithĩka? Ndageithĩka gavana Kamau. Thengiũ mũno. Rĩrĩa tũtũmagĩra SMS mũno tũgakena. Okay. Nĩ shabiki witũ. Rũmĩrĩra maũndũ marĩa tũragĩka, thengiũ mũno. Hena ikundi igĩrĩ wagweta, Partners for Care, for Care na kĩu kĩngĩ BFI, Bright Future Initiative. Thengia ikundi icio igĩrĩ rĩ, kũrĩ andũ angĩ mũnyitanagĩra nao, na ndaigua wagweta ũhoro wa mũtongoria waheanire wheelchair, nĩngwenda gũkĩmenya nĩ mũtongoria ũrĩkũ ũcio. Kũrĩ andũ aingĩ tũnyitanagĩra nao, tondũ wheelchair cia mbere nĩ ndathire na ngĩaria na thirikari ya Kiambu na ngĩmera kũrĩ andũ aitũ mena bata wa crutches na wheelchair, koguo acio nĩ marĩ a mbere gũtũteithia na wheelchair na tũkĩhota kũhe andũ. Na thirikari ya Kiambu ũkĩũĩ ĩtongoretio nĩ gavana witũ Miriam Kabogo, nĩ mahotire gũtũteithĩrĩria. Haya, njoke nyongerere hau handũ akũrũ, rĩrĩa tũramahe irio rĩ, rĩngĩ no twage gũkorwo twĩna irio icio nyingĩ cia kũmahe, na o hau no bado thirikari nĩ ĩgĩteithagĩrĩria na ĩgagĩũka na magakĩgeria gũtũhe irio, na nĩ makĩrehagĩra ona atumia acio akũrũ mĩrĩngĩti. Nao nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega, yani wĩra ũcio tũraruta wĩra mwega wa community, nao nĩ makĩgeragia gũtũteithĩrĩria. Ya koguo niĩ na hĩndĩ ĩrĩa tũrakĩhata nĩ matũteithagĩrĩria na ihato, nĩ matũteithagĩrĩria na indo icio cia kũruta wĩra ũcio, gloves iria njega, na tũgakorwo tũgĩteithia kana tũgĩtheria mtaa witũ. Thengiũ. He mũndũ ũraugua mũririkanie hau auga ũhoro wa maũndũ mũgwanja, nĩ ibuku rĩrĩ? Nĩ thĩinĩ wa Proverbs. Proverbs. Na kwanza atumia manyite wega hau thĩinĩ wa Proverbs 6 kuma 16 nginya 19 harĩ maũndũ mũgwanja Ngai athũire. Na kwanza niĩ ndĩ mũtumia ndaririkana maũndũ mau, kwanza ũndũ ũmwe waguo nĩ kwaria ndeto cia maheni, kana ũgatũmĩka ũke uge Wambũi nĩ arekire ũndũ atekĩte, we kwanza nĩwe mũru mũno na Ngai nĩ agakũherithia nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Thengiũ mũno Wambũi, mathaa maitũ nĩ mathira, na twakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Wacoka ũgeithia andũ a Gĩthũrai merete mũno Inooro rũcinĩ, na mbere gũtwĩrorera. Asante. Ũcio nĩ mũini witũ mũthenya, mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Wambũi wa Gĩthũrai. Ithuĩ tũmũ nake mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmũkũngũĩra arĩ ta ngatha nĩ kwa maũndũ marĩa mareka. We hihi wĩna thĩna ũcio wa wheelchair, na nĩ heana namba yake ya thimũ nĩ mũkwaranĩria na njĩra itiganĩte nĩgetha mũkĩrorere ũngĩgĩteithĩka. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, nginya hĩndĩ ĩngĩ tũgacemania haha Inooro TV. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, tũrarie tithia wega. Kuongerera ũndũ ũngĩ nĩ mahĩtia ti ta gũkũ kumagwo. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, rangi no ũrĩa. Asante sana. Thank you.